Ngacokia ngatho mũno mũno na nganyiha nĩwe ũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩraga we wĩ wa bata. Team ma Gĩkũyũ TV, team kũmathia moyo matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũsupeng, thank you so much. Andũ nĩ aingĩ mũno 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 nĩ gũkorwo ngĩmũtambũra. Tũkĩrĩkia tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũikara mĩtambo-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ndungata ya Ngai etagwo Reverend Ben Mĩhingo kuma kanitha wa CFF kũrĩa mwena wa Njirũ. Tũraria ũhoro wĩgiĩ Roho Mũtheru, but it's a very interesting topic tondũ rĩu twauma Roho Mũtheru twaingĩra mehia-inĩ. Twaingĩra mehia-inĩ. Tondũ rĩu Roho Mũtheru nĩwe ũtũteithagia tũtikehie, na no twende kũmenya atĩrĩrĩ, wĩhia na Roho Mũtheru. Na ndakũria atĩrĩrĩ, tũgĩcokereria ndungata ya Ngai, nĩ mehia marĩkũ macio ingĩka Ngai ehere thĩinĩ wakwa kana Roho Mũtheru ehere thĩinĩ wakwa? Ah, ke njuge atĩrĩrĩ, wĩhia o wothe ndũrĩ ngwatanĩro na Ngai, tondũ Bibilia ĩratwĩra Ngai we nĩ mũtheru. Ona inyuĩ rĩ, ikarai mũrĩ atheru. Na rĩu nĩ twĩkoraga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ rwĩhia mũndũ ehagia rwa rũtũrĩko, tugaga nĩ rwa rũtũrĩko. Areka ũguo nĩ aramenya biũ ũyũ nĩ wĩhia. Na kũrĩ wĩhia ũngĩ mũndũ ekoraga wĩ thĩinĩ waguo, ona ũramenya thutha-inĩ nĩ kwĩhia wĩhirie, no ona ũkĩgerio wĩhia-inĩ ũcio ndũkũmenyaga. Mũndũ ũcio nĩ innocent. Na rĩu tũkĩrora ũhoro wa wĩhia rĩ, ndakwĩra mehia mothe nĩ kũrĩ kũ negotiate nĩgetha wĩingĩre wĩhia-inĩ. Akristo aingĩ mwĩhĩria ũrĩa mehagia, matiehagia matakũmenya nĩ mahehia. Mehagia na kwĩhe hinya atĩ ona Ngai rĩ nĩ akwerewa. Ngai ndaerewaga wĩhia. Ngai aerewaga kiugo gĩake kĩrĩa atwandĩkĩire na agĩtwĩra tũikarage tũrĩ atheru. Ũguo nĩ ithuĩ enyewe tũgũtwarana na Ngai, tondũ bũrũri ũcio twĩrĩirwo rĩ, ndũkaingĩra wĩhia. Ĩĩ. Tareke njuge atĩrĩrĩ, ndungata ya Ngai, na nĩ ngũrĩrĩ tu oro haha tondũ nĩ kiugo Akristiano aingĩ twanahũthĩra tũkiuga gũtirĩ mũthingu mbere yake. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga gũtirĩ mũndũ mũkinyanĩru mbere yake, mbere ya Ngai. Gũkinyanĩra nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ rĩu ndĩgũthe gĩthũri njuge atĩrĩrĩ, ah, niĩ ndĩ mũhunjia, ndiĩhagia, ndingĩhia. Okay. Na ũmenye kwĩhia rĩ, no njĩhie na njĩra ĩno. Nĩ tũkwagĩrĩire tũcemanie handũ thaa fulani, ndacererwo, ndagũcerithĩria, nĩ ndakwĩhĩria. Ndĩrona rĩu no part ya ihĩtia rĩu nĩ nĩ mehia. Part ya kwaga gũkinyanĩra. Gũkinyanĩra, part ya kwaga gũkinyanĩra. No mũndũ wothe mũciare nĩ mũtumia nĩ arĩ weakness, na weakness yakwa no ĩkorwo nĩ ya rũrĩmĩ. Njarĩtie ngeciria ndaria wega rĩ, ngakora nĩ ndagũcinũra o hau tũkĩaragia, na biũ nĩ ndĩratungata na Ngai akoneka, no rũrĩmĩ rwakwa rwĩna thĩna. Rĩu ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, tũrona Isaia akiuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ mũndũ waikarĩte gatagatĩ ka andũ matarĩ ega na rũrĩmĩ rwake rũtiarĩ kĩ. Na Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, ambire gũcinwo rũrĩmĩ rwake nĩgetha rwagĩrĩre rũhote kũhũthĩka ũthamaki-inĩ, tondũ rũtiarĩ rwagĩrĩru. Ũguo thĩinĩ wa gũkinyanĩra rĩ, gũtirĩ mũndũ mũkinyanĩru. Roho Mũtheru nĩwe ũtũteithagia. Ithe ndĩrona Bibilia ĩrauga thĩinĩ wa Romans, kwa udhaifu wetu anatusaidia, kwa udhaifu wetu, tondũ twĩ maudhaifu maingĩ mũno. Ĩĩ. Haya, nĩ tũcoke kwĩ Roho Mũtheru. Nĩ tũigua ena role nyingĩ mũno mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na nĩ tũrabatara Roho Mũtheru mũno makĩria. Nĩguo. Rĩu tũkĩrora ũhoro wa Roho Mũtheru rĩ, ũndũ ũyũ aratũteithia rĩ, wa mbere twambe tũmenye atĩrĩrĩ, tũngĩaga kwĩrekereria harĩ Roho Mũtheru rĩ, tũtingĩthiĩ na mũthiĩre ũrĩa wagĩrĩire kana ũrĩa ũngĩkenia Ngai. Nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩyo githe ndwatinda mũthenya mũgima na kũrĩ maũndũ weka matagĩrĩire. Ĩ nĩũĩ nĩ twĩhagia nginya ona kũranga harĩa tũtakwagĩrĩirwo kũranga, tũgathiĩ Gũkinyithia njĩra-inĩ. maũndũ maku. Ũrona Bibilia ĩkĩaria thĩinĩ wa kĩrĩa, Psalms chapter 1, gũthiĩ njĩra-inĩ cia arĩa, gũikara na arĩa itindo-inĩ. Itindo-inĩ. Rĩu nĩwona nĩ tũrekora nĩ tũrehia, na nĩkĩo mathaa ma hwaĩ-inĩ, mathaa rĩu ta maya, the first watch, mũrango ũkĩhingũka wa igũrũ, rĩrĩa caitani athiaga gũthitana, twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ mbere ya Ngai tũkĩhera mehia marĩa twĩkĩte mũthenya. Na ti wĩhie rĩu mũthikĩrĩria haha, ũthikĩrĩrie wega, tondũ nĩ kũrĩ andũ matagaga chance ta kau. Paulo augire atĩrĩrĩ, tondũ tũratũra ihinda rĩa grace, ti kuga twĩhie. Na njuge atĩrĩrĩ, grace nĩwe tũteithagia gũikara na mũikarĩre wa atĩ no tũhote gũtwarana na Ngai tondũ kwĩ grace. Tũngĩrora tofauti ya grace na sheria, watho ũrĩa rĩu Old Testament ĩraria ũhoro waguo, kana andũ a tene matuagĩrwo hau hau, na nĩkĩo ũrona Anania na Safira matuĩrĩirwo hau, tondũ moete pattern ya tene ũrĩa gwathiaga ũguo rĩrĩa mahenanirie, na nĩwona nĩ maheni, judgment ya gĩkuũ ĩgĩũka. Rĩu kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrora nĩ atĩrĩrĩ, Na thaa ici mehia matingĩtũma mũndũ agĩkue. Andũ Nĩ matirakua. twagũthirie wĩhia wa mehia ta tarĩ wĩhia. Nĩ grace, nĩ hau rĩu ndauga nĩ grace. Nĩguo. Grace tondũ ĩkuo rĩ, na ti kuga mũndũ ndaratuĩrwo. Ũngĩrora mũndũ ũrĩa ũhenanagia rĩ, rĩu ti physical, gĩkuũ physical nĩ spiritual. Ũguo mũndũ no akorwo nĩ akuire kĩroho, no wĩciragia mũrĩ o hamwe, agakiuga agakiuga akiuga tu ũrĩa mwathani ekĩte, no rĩu mũndũ ũyũ nĩ akuĩ, tondũ naruo rũrĩmĩ rwa mũndũ, mũndũ wa maheni, nĩ kũrĩ andũ ma advanced, tondũ nakuo no kũrĩ levels. Mũndũ ũgakora biũ ena masters ya maheni kabisa, eh? Kũroga gũtuĩka ũguo kũrĩ arĩa maratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai aromũteithia, na nĩkĩo roho mũtheru ekuo. Rĩu ũgakora mũndũ ũcio atĩ arakũbangĩra maheni biũ, nginya ũkaigua ta ũngĩandĩka ibuku na maheni make, na nĩ maheni, ti ũndũ wa ma. Mũndũ ũcio agakwĩra atĩ nginya no ko tarĩ wona mũndũ nginya mũrĩu mũrĩu, na nĩ arona nĩ mũrona biũ nĩ mũrĩu, na akũmũiguithia na mũmenye muge kweri ũyũ ti mũrĩu, ithuĩ tũramũigĩra na mũhere, no mũndũ ũcio nĩ ũrĩa amũtwarithia muona biũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũhĩtĩtie. Rĩu mũndũ wa advancĩte mahĩtia-inĩ rĩ, mehia-inĩ rĩ, kana maheni, sorry, maheni rĩ, mũndũ ũcio ũrĩa ekaga rĩ, nĩ kwehererwo eheragĩrĩrwo nĩ roho mũtheru, tondũ Bibilia ĩrauga roho wa ma atawaongoza katika kweli yote. Rĩu nona haingĩra Ma ũndũ yothe. Ma yothe. Rĩu nona haingĩra ũndũ wa maheni, Roho roho Mũtheru. ndangĩhota gũtwarana nawe. Ũguo no wega twĩmenye atĩrĩrĩ, ona maũndũ marĩa tũrona tarĩ lifestyle itũ, ĩ mehia marĩa tũmatuĩte part ya lifestyle, tũmenye haingĩra roho mũtheru, maũndũ mau mothe ndarĩ ngwatanĩro namo. Na nĩ tha cia Ngai itũmaga, tondũ Ngai nake nĩ atũkiragĩrĩria mũno. Ũkona mũndũ nĩ ehirie, Ngai nĩ atwaranire nake tu, tondũ Ngai ndombire mũndũ akamũnina. Ombire mũndũ nĩgetha mũndũ ũcio akagaya muoyo. Na nĩkĩo ũngĩrora Bibilia nĩwona andũ aya mehagia, aya matahonokete, Bibilia ĩrauga Ngai nĩ athũire gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia. Koguo matikuaga na Ũguo mũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũkua na ihenya nĩ mũndũ ũrĩa mũthingu, tondũ akua nĩ harĩ harĩa arathiĩ. No mũndũ ũyũ ũtarĩ mũthingu rĩ, mũndũ ũyũ ũtarĩ mũhonoku rĩ, Ngai arauga nĩ athũire gĩkuũ kĩa gĩake. Ũguo Ngai no agitĩre mũndũ ũcio. Muonage mũndũ nĩ arehia, moragie mũndũ ũyũ araga gũkua nĩkĩ, na mũndũ ũcio Ngai amũigĩte nĩgetha ndagĩka ya mũico akamũgarũra na akona ũthamaki. Nĩ tondũ nĩkĩo gĩatũmire Ngai arekie Jesu Kristo, nĩgetha oke akuĩre arĩa matarĩ ahonoku. Rĩu no wega tũmenye atĩrĩrĩ, roho mũtheru ara play role nene mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũkristo. Na tũngĩeheria roho mũtheru harĩ mũkristo, mũkristo ndangĩagĩrĩra mbere ya Ngai. Roho mũtheru angĩehera, tũtingĩagĩrĩra mbere ya Ngai. Tũtingĩagĩrĩra ithuĩ rĩu mbere ya Ngai. Ũguo roho mũtheru nĩwe ũtũmaga twagĩrĩre. Roho mũtheru nĩwe ũtũgemagia tũgaikara mũikarĩre ũrĩa ũrakenia maitho ma Ngai. Na rĩrĩa tũratwarana na mwathani rĩ, twĩrigĩrĩirie wĩhia rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũrĩ raini-inĩ tũthiĩte ũrĩa mũhiki kuma orio athiaga makĩro marĩa athiaga nginya agakinya hĩndĩ ya kũnyitithanio. Kristo rĩrĩa agoka rĩ, agoka nĩgetha ahiki eke atĩ Aiyĩre. Aiyĩre ahiki kana mũhiki wake. Rĩu rĩ, no nginya mũhiki agĩikare emenyereire, no nginya mũhiki age itherũ na andũ acio angĩ, tondũ nĩ mũrie. Rĩu nĩkĩo tũrona atĩrĩrĩ, haha nĩ twagĩrĩirwo kweheranĩra na wĩhia, tondũ wĩhia nĩ andũ acio angĩ. Kristo nĩ akũrĩtie, no rĩu andũ acio angĩ nĩ wĩhia. Rĩu gũtwarana na wĩhia rĩ, nĩ kuga atĩ Kristo rĩ, nĩ ona nguo yaku nĩ yachabuka. Ũguo ndangĩhota gũka gwĩka atĩ gũkuoya ndagĩka ya mũico. Ũguo kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ gũikara twĩmenyereire na gũikara twĩhũgĩte. Twanaigua andũ arĩa maugaga ũhoro wa ndikĩũĩ kana we nĩ ũrĩ waigua andũ, mũndũ akuĩte agathiĩ igũrũ, agacoka gũkũ. Maũndũ marĩa tũiguaga makĩaria rĩ, angĩ tũiguaga makĩaria ũhoro wa ũndũ mũhũthũ mũno, atĩ erirwo acoke na nĩ onirwo ngoro yake nĩ akuĩte mũndũ, gũkua tu mũndũ ũrĩa ũkũiguaga mũndũ nĩ warega kũmũrekera, nĩ ũmũigĩte ngoro-inĩ yake. Rĩu nĩ ihĩtia inene mũno, no rĩtũme ũcoke na handũ ha gweterera ũthiĩ ũrĩcokio, tondũ to nginya ũcokio rĩ, nĩwona ona gĩtonga nĩ kĩrauga ũrĩa erwo tondũ nĩ kĩnyotire aikie kara maĩ-inĩ atwarĩrwo, tondũ kũrĩa jehanamu nĩ kũhiũ. Yes. Ndungata ya Ngai, ndarora ũhoro wĩgiĩ gũikara twĩharĩirie kana gũikara nguo citũ itarĩ na maroro, na tũcoke tũrore mwena ũyũ ũngĩ ũhoro wĩgiĩ wĩhia, rĩmwe na rĩmwe kĩũria gĩkĩ ndanorio na no wega ngorwo ngĩkũria. Ĩ, njũria. Hihi nĩ kũrĩ na mũndũ ũgatonya? Tondũ maandĩko marauga atĩ wakorwo ũgĩtwĩra atĩ ona gũkinyithia magũrũ maitũ itindio-inĩ cia andũ arĩa ehia, na rĩmwe na rĩmwe no ũkinyithie magũrũ maku itindio-inĩ cia andũ arĩa ehia ũtekũmenya. Maandĩko mauga ũhoro wĩgiĩ wĩhia wa gwĩciria, ũhoro wĩgiĩ wĩhia nginya wa gũtarania. Nĩ harĩ na mũndũ ũkarũgama mbere ya Ngai akorwo arĩ mũthingu kũna, kana hihi ithuothe Kũrĩ mũndũ ũkona muoyo wa tene na tene? Nĩ kũrĩ mũndũ ũkona muoyo, tondũ nĩkĩo Mwathani okire. Amen. Na ũrĩa twĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe, Roho wa Ngai nĩwe ũtũteithagia, na atũteithagia na njĩra ya rĩrĩ, tũtigatuĩrwo nja ya kiugo, tũgacirithio na kiugo. Na ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ harĩ part ya kũhera rĩ, nĩkĩ kĩrakĩgiria tũhere? Okorwo kũhera kwĩho rĩ, tũraga kũhera nĩkĩ? Tondũ angĩkorwo nĩ ũrangire hau rĩ, ihinda rĩaku ta rĩu rĩrĩa mũndũ athiĩ babu rĩ, ũthiaga babu gwĩthamba kuma mũtwe nginya magũrũ. Magũrũ nĩma. No nĩ ũkoraga mũndũ ũngĩ nĩ aingĩra ĩyo babu na nĩ auma, no warora na haha ũguo ũkona nĩ ta haitagwo takataka. Harĩ mũndũ watũkenagia ũguo, arĩa mamĩkaga fan, akauga he mũndũ wĩho wakũrĩte kamũgumo haha mũtwe, kagumugumo, no wamenya nĩ gĩko kĩratũma kamũmera kau gakũre, tondũ ndethambaga. No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ mũndũ aingĩra babu, aingĩraga gwĩthamba, nethamba, ethambaga akeheria gĩko. Ũguo no toguo kũ repent kana kũhera mbere ya Ngai. Wathiĩ mbere ya Ngai, kũrĩ mehia ũkoragwo wĩhĩtie ũtoĩ, na ũcio nĩguo wĩra wa Roho Mũtheru. Rĩrĩa ũrahoya Roho Mũtheru, nĩ akũririkanagia na nĩ warĩirie mũndũ ũru, na kaingĩ ona akũririkania nĩ tũiginoga, no akũririkania wagĩrĩire kũhera. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ gũtirĩ shortcut, aca, twagĩrĩirwo kũhera mehia maitũ. Ũguo mũndũ ũrĩa gũikara akĩheraga maita maingĩ, maita maingĩ, nĩwe ũkona ũthamaki wa Ithe witũ. Reke njuge atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo kũrĩ. Ah, tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa John chapter, First John chapter 1 and verse 9, Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, tũngiumbũra mehia maitũ rĩ, we nĩ mwĩhokeku na nĩ wa kĩhoto. Nĩ mwĩhokeku na nĩ wa kĩhoto. Tũngiumbũra wĩhia witũ, ũguo tũrabatara ũtumbũre, tondũ we nĩ mwĩhokeku na nĩ wa kĩhoto. Na twaumbũra nĩ kuga atĩrĩrĩ, wĩhia ũcio rĩ, tũtinanyitanĩra naguo. Ah, ah, tũtiũnĩte, nĩ tũraregana naguo. Ũguo ũrabatara mũkristo umbũre wĩhia ũcio, ũregane naguo, tondũ ti part yaku, eh? Na Bibilia ĩkauga atĩrĩrĩ, ah, na nĩ agũtũrekera mehia maitũ na atũhe, atũtherie, eh? Tũthirwo nĩ maũndũ mothe marĩa matarĩ ma ũthingu. Ũguo nona we nĩ agũtũtheria tondũ nĩ twetĩkĩra kumbũra. Ũguo wĩra wake nĩ gũtũtheria, na ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩ, nĩ ithuĩ a mbere tũramba kumbũra. Twĩna role ya kwamba kumbũra. Kumbũra nĩgetha nake a chip in, tondũ nĩ ona atĩrĩrĩ, ndũneka ũndũ ũcio ũtuĩte kũwĩka. Na Bibilia ĩkauga ningĩ atĩrĩrĩ, tumbũranagĩre wĩhia witũ ũmwe na ũrĩa ũngĩ. Kũrĩ wĩhia wa kumbũranĩra ũmwe na ũrĩa ũngĩ, na hĩndĩ ĩyo mũreka ũguo rĩ, nĩ kuonania ũndũ ũcio nĩ ũraũ expose, ti ũndũ ũrakira naguo. Ũhoro wanakinya hau nĩ haritũhaga, ndungata ya Ngai. Nĩ tũkenda kũmenya rita rĩu rĩngĩ tũgĩũka nĩ atĩ wĩhia ũcio kumbũrĩra mũndũ ũcio na ũcio ũngĩ rĩ, nĩ ũrĩkũ? Nĩ wĩhia ũrĩkũ na ndagĩka ĩmwe ũngiumbũra, na nĩ wĩhia ũrĩkũ ũtangiumbũra? Harĩ mũndũ, harĩ wĩhia ũrabatara rĩngĩ we mwenyewe wĩre mwathumbũre harĩ Mwathani, na ta rĩu harĩ wĩhia rĩngĩ ũngiumbũra harĩ mũndũ ũcio ũngĩ. Ta rĩu mũngĩkora indi na mũndũ ũcio ũngĩ, umbũranĩrai na njĩra ya kweheranĩra, sorry. Ũndũ ũcio wonanagia kũhe kũnyiha, sorry nĩ ũndũ wa ũguo ndagwĩka, ndigũbangĩte ũndũ ũcio, ũndũ ta ũcio. Hĩndĩ ĩyo mũreka ũguo rĩ, nĩ mũraumbũranĩra. Right, thengiũ mũno. Ngona ngĩrwo nĩ director wakwa mathaa nĩ mathira, ndungata ya Ngai. No ũhoro tũgũkorwo tũkiuga mũthenya wa ũmũthĩ, ndeto ĩno nĩ ya gĩacama mũno makĩria na ya raiha, na no wega ngwĩciria mũthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri-inĩ wakorwo ũkĩruta maũndũ matiganĩte megiĩ Roho Mũtheru na megiĩ wĩhia, atĩ Roho Mũtheru na wĩhia matingĩtwarana. Ũguo nĩ wega wĩikare ũkĩheraga, nĩ wega wĩikare ũgĩtheragia, na nĩgetha hĩndĩ ĩyo gwagĩũka kũiyũrwo, nguo yaku ndiganakorwo ĩna maroro. Ndungata ya Ngai, tuge ũhoro. Nĩguo. Mũtwĩroreri, nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkorwo hau na gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ nĩgetha tũmenye na tũthome ũhoro wa Roho Mũtheru, na Ngai akũrathime. Na marĩtwa makwa nĩ Reverend Bernard Umbĩra wa Mĩhingo, ndungataga na kanitha wa Christian Foundation Fellowship, ũkoragwo itũũra rĩa Njirũ, Njirũ ĩ along Kangundo Road, opposite St Monica, hakuhĩ na thibitarĩ wa maternity wa Njirũ. Hau nĩho Christian Foundation Fellowship ĩrĩ, mwena ũcio wa Njirũ. Na ũngĩenda gũka kũu, no ũtũcerere ona Sunday ĩno kana mũthenya wa Thursday, nĩguo hoyagĩra andũ mabataro marĩa andũ menamo, arĩa mohetwo, arĩa mahinyĩrĩirio nĩ mũcukani, arĩa arwaru. Ũngĩũka nĩ tũkũhoya nawe, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩka maũndũ mega na ma ũtugi. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0746 081. 430, 0746 081 430. Mwĩiguithaniei na Roho Mũtheru na mũtigaconoka. Amen. Thengio mũno, nĩ ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa mwaro kũrathima, arogwĩka wega. We woya mahinda maku, we waikara hau, Ithe witũ arokũhe Roho Mũtheru, ũrowĩiguithania nake, tondũ ĩyo noyo njĩra ĩmwe ya gũkorwo na muoyo wa tene na tene. Ngwenda gũkorwo ngĩrora andũ maigana ũna arĩa makorwo makĩnyandĩkĩra marĩ mĩtambo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndioyaga ũndũ ũcio arĩ ũndũ wa kawaida. Nĩtũkagire ngatho mũno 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 nĩwe ũthiaga na mbere na kũnyandĩkĩra, oro gwata kũrĩa mwena wa Facebook page itũ, oro gwata kũrĩa mwena wa Facebook page ya Wakarũa wa Nyũtũ. Ngai akũrathime mũno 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 mũno. Ndungata cia Ngai, mũndũ wĩtagwo Mũsupeng, thank you so much. Joel Mwaniki, coaches Monique, Monique, Julius Wanyama, Kimajeri wa Beans, Pastor Theuri Mo Jesu, na mũndũ ũgwĩtwo Esther Steven, arĩa othe manyandĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai amũrathime mũno. Pastor Rose Rachel Akadi, G Mwangi, thank you so much. Grace Wabonika, thank you so much. Mika Steve na arĩa angĩ othe manyandĩkĩra, Ngai wa muoyo aromũrathima, aromwĩka wega. Haha nĩ gũkorwo ngĩkĩra gaturumo tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai tũgĩkenda kiumia gĩũki, Ngai tũgĩkenda mũthenya wa rũciũ, ĩĩ nĩ rũciũ, ti kiumia gĩũkĩte, mũthenya wa rũciũ no tũkanyitanĩra nawe oro haha mĩtambo-inĩ. Bye bye, God bless you, God do you good. Ngwĩraga nĩ ngwendete na makĩria, Ngai agakwenda mũno makĩria.